Mubango wa kuhura njeki arimi na bataraitha ya thogora mubacirire uthiete na mbere na kuingiria igesa kurumirira inegene rigie kiria kiratuika ni wendia wa bataraitha itakinyanirie ikiro kuma kuri ruhonge rwa irio nyumu NCPB undu uria riu ucungiriirie thirikari kurugamia mihang'o eno nginya uthuthuria bara nginyo wikwo kurigicura ndaia uria bataraitha ya mathara yakinyiire arimi. Itua riri ni kuringana na riboti ya mbere ya mwaka uyu ya kamiti ya bururi igi ukinyaniria wa motungata ma thirikari thutha wa gikaro na munene wa maminista Musalia Mudavadi mari hamwe na murugamiriri wa motungata ma muingi Felix Kosgei. Oho kamiti ino yugite wona uthuthuria warika aria megukuruhanio na githagathago giki gia bataraitha ino njikirire nganja ni megukinyukirio makinya ma watho riendekithia o ta riri rigikindirwo ni kamiti ya urimi bunge-ini ya Senate. Nigetha turia atiriri tondu bataraitha ino irendagio ri na ndirendagio ni nyoni kiumbukaga ni mundu urendagia ri na ni mumenyeka mundu uria wendirie ri tutingirutithio wira uyu wa kuhaka bunda rangi no nginya tumenye no wendetie bataraitha ino na thirikari ni irutire na nikio kamiti ino yukite nigetha maundu macio turumirire nginya muico. Amemba a kamiti ino aria ni hamwe na seneta wa Laikipia John Kinyua na murunawe wa Kirinyaga Kamau Murango maugite thirikari yari na riciria riega ria kuhura arimi njeki na bataraitha ya thogora wa thi indiri mubango uyu waya gucungiriria hathara ya kunyihia magetha. Tukisema ukweli, hii hata sio kuleta mbolea gushi peke yake. Huu ni ugaindi wa hali ya juu, kwa sababu ni ugaindi wa wakulima wa Kenya wameanza kukosa tumaini, lakini kwa sababu tunajua mambo itaishia pazuri, ama sio? Maritie mari tauni-ini ya Oljabet gicigo-ini kia ubunge kia Laikipia ithwiro kuria megucemanitie na arimi guthikiriria mawoni na makaya iguru rigie tabarira ino ya bataraitha ya thogora wa thi. Ngiribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Muigana.